na indo ta Sherini Wambui niwe ndatire gukorera ndi wiki wina mieri ina ni ruganda na tutwaranite nawe akorwo ni nguhitiirie ta ndi muciari waku ndahoya undekere ucoke na mucii ngithayo kuma waumire mucii nie ndire ndona toro ndakuhoya mwana wakwa undekere akorwo ni nguhitiritie ucoke na mucii nigetha ngithayo ndimwethete kuri andu aitu othe ngamwetha kuri arata ake othe ngamwetha kundu guothe ngamwaga ndimwethete muno ngamwetha biu na ndiramona muturire hari ni ukoretwo wi muritu muno tondu tigwangitie ahingurwo ngauga mwana wakwa ni oka ndahingura ngakora gutiri mwana wakwa aroka ndikomaga ndiriaga akorora hena mundu ena mwana wakwa ni ndirenda cira ni ukiandekeria mwana wakwa na akorwo ni bara nigetha ngithayo kuri muthenya wa Friday mweri 3 nindaumire wira ngiuka ngikora maindota ndari mucii nindorireirie itura kuri ari nindorireirie ngithi ngiuriria shopkeeper kana nionekete area akinjira niokiriire hau na mwira athie children's home gutwara nguo then hena harona kairitu kangi kamumagaritie akimuria athi kwa akimwira athi children's home mwana ucio wakwa akoragwo very disciplined ni mwana witio na andu ni mwana mwega ona ndiri ndaigua ona tutire twaigua itura ati kuigua he handu hihi angikorwo nekete na kamwanake tutire twaigua ona njirite he handu eguthi twatiganiririte nake eguthi saruni no ki December-ini nianjirite nguo ciake ni arenda gugatwara children's home uguo na ndoka ndero ni athire children's home ndionire undu munene tondu December-ini nianjirite ni agatwara nguo uria agire guka muthenya ucio wa gatano kuri Friday kwarumirira muthenya uyu ungi ndathire ngiandikithia borithi ya Wang'uru uhoro wa kura gwake riu makinjira makinjitia mbisa ngigitiga mbisa yake akinjira ni mekundeithiriria kumwetha ni thiete children's home na gutire handu aroneka arathomagira Mugumo Girls aracokaga cukuru Monday na nitwakibangite wega na tukariha school fees nake twarihirio nake na tugikiaria nitwarihite school fees na tugeka shopping nitweharagiriria athie saluni nigetha akindo njwiri acoke riu nigetha acoke cukuru kuri Monday ona nikimako gia tukurire kuma mwana ucio ora tondu mwana utarana maundu maingi thiini wa itura ni mwana tangiuga arakiri na waganu thiini wa itura na kuma ora nitugerete gukorwo tukimwetha nitumwethete nginya mitandao-ini mbica ciake nitukoretwo tugicituma thiini wa Facebook na kuri WhatsApp kuria kungi guothe nitugerete gukorwo tukimwetha na kuma thiini wa wiki yo yothe uria tukoretwo tukimwetha gutire ona kuru turi turakorwo twinayo ya kuria mwana ucio angikorwo kanari ni uri ngihoya ni ati angikorwo wi hau niwe wina mwana ucio rekereria mwana ucio acokerere nyina nigetha acoke thukuru kana angikorwo wi hau na wina kuru ya kuria mwana ucio angikorwo ri no uhote gutuhe report ona ungituhe report ya kuria mwana uri ona ndugatinde ugitwira ritwa tuhe report ya kuria mwana ari kana ko niwe winake umurekererie nigetha mwana ucio ahote gucoka thukuru kiria twina bata nakio no mwana acoke thukuru ona ti uhoro wa macira ta mwana acoke mucii mwana ucio witu etagwo Sherini hithi mani turahoya kwa andu a wendi mwega aria mangikorwo monete mwana ucio kana mangimwona magie na undu wa kurekereria mwana ucio nigetha ngoro citu ciganire
mwana ũcio nĩ aracokaga cukuru na nginya nde mĩthiĩre mĩingĩ mwana ũcio ahoreraga o haha ũguo. Nĩ mwana mwathĩki, nĩ athiaga nginya nyũmba-inĩ ya Ngai, na tarĩu nginya araugaga athiĩ o gũteithania. Araiguĩte athiĩ gũtwara nguo gwa children home. Rĩu twĩna kĩgirĩko kĩnene mũno nĩ kũrigwo mwana ũcio kũrĩa tũngĩmũruta. Nĩ tũmwethete o ihinda o inene o kũigana kuma o Friday. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte tũkĩmwetha nginya rĩu nĩ tũkinyĩte mũico. Rĩu tũkauga mũndũ ũngĩmuona kana andũ mangĩmũigua, woi nĩ moke mamũrekererie, onakorwo no aha bara-inĩ mangĩũka mamũrekie, ithuĩ twamoya no tũkũiganĩra na tuge nĩ wega. Nĩ tũramahoya ma ũrĩa angĩkorwo enake nĩ oke amũrekererie, na Ngai no ekũingĩrĩra, na Ngai no egũtema njĩra. Rĩu ma tũtirĩ na maingĩ, twĩna kĩgirĩko kĩingĩ mũno, tondũ nginya nĩ tũkinyĩte mũico, kũhoya tũhoete tũkarigwo nĩ atĩa. Rĩu nĩma ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuuga. Naitwa Sherine Wambui, niwe ndatire gũkorera ndĩ wiki wĩna mĩeri ĩna, nĩ rũgano rũrĩa tũtwaranĩte nawe. Akorwo nĩ niĩ ngũhĩtĩirie ta ndĩ mũciari waku, ndahoya ũndekere ũcoke na mũciĩ ngĩthayo. Kuma waumire mũciĩ niĩ ndirĩ ndona toro. Ndakũhoya mwana wakwa ũndekere, akorwo nĩ niĩ ngũhĩtĩrĩtie ũcoke na mũciĩ nĩgetha ngĩe thayũ. Nĩndĩmwethete kũrĩ andũ aitũ othe, ngamwetha kũrĩ arata ake othe, ngamwetha kũndũ guothe ngamwaga. Ndĩmwethete mũno, ngamwetha biũ na ndiramwona. Mũtũrĩre harĩ niĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno tondũ njiguaga ngĩthiahingũra ngauga mwana wakwa nĩ oka. Ndahingũra ngakora gũtirĩ mwana wakwa aroka, ndikomaga ndirĩaga. Akorwo hena mũndũ ena mwana wakwa niĩ ndirenda cira, nĩ oke andekerie mwana wakwa onakorwo nĩ bara nĩgetha ngĩe thayũ. Kũrĩ mũthenya wa Friday mweri 3 nĩndaumire wĩra ngĩũka ngĩkora my daughter ndarĩ mũciĩ. Nĩndorĩrĩirie itũra kũrĩa arĩ, nĩndorĩrĩirie ngĩthiĩ ngĩũrĩrĩria shopkeeper kana nĩonekete area, akĩnjĩra nĩokĩrĩire hau na amwĩra athiĩ children's home gũtwara nguo. Then harona kairĩtu kangĩ kamumagarĩtie akĩmũria athikũ, akĩmwĩra athiĩ children's home. Mwana ũcio wakwa akoragwo very disciplined, nĩ mwana wĩ itĩo na andũ, nĩ mwana mwega, ona ndirĩ ndaigua, ona tũtirĩ twaigua itũra atĩ kũigua he handũ hihi angĩkorwo onekete na kamwanake, tũtirĩ twaigua ona. Njĩrĩte he handũ egũthiĩ, twatiganĩrĩrĩte nake egũthiĩ saruni, no December-inĩ nĩanjĩrĩte nguo ciake nĩ arenda gũgatwara children's home. Ũguo ona ndoka nderwo nĩ athire children's home, ndionire ũndũ mũnene tondũ December-inĩ nĩanjĩrĩte nĩ agatwara nguo. Ũrĩa agire gũka mũthenya ũcio wa gatano kũrĩ Friday, kwarũmĩrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ nĩndathire ngĩandĩkithia borithi ya Wang'uru ũhoro wa kũra gwake. Rĩu makĩnjĩra makĩnjĩtia mbica, ngĩgĩtiga mbica yake, makĩnjĩra nĩmekũndeithĩrĩria kũmwetha. Nĩthiĩte children's home na gũtirĩ handũ aroneka. Arathomagĩra Mugumo Girls, aracokaga cukuru Monday, na nĩtwakĩbangĩte o wega na tũkarĩha school fees nake, twarĩhire onake na tũgĩkĩaria nĩtwarĩhĩte school fees na tũgeka shopping, nĩtweharagĩrĩria athiĩ saruni nĩgetha akĩndwo njuĩrĩ acoke rĩu nĩgetha acoke cukuru kũrĩ Monday. Ona nĩ kĩmako gĩatũkũrire kuma mwana ũcio ora, tondũ nĩ mwana ũtararĩ na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa itũra, nĩ mwana tangiuga arakĩrĩ na waganu thĩinĩ wa itũra, na kuma ora nĩtũgerete gũkorwo tũkĩmwetha, nĩtũmwethete nginya mĩtandao-inĩ, mbica ciake nĩtũkoretwo tũgĩcitũma thĩinĩ wa Facebook na kũrĩ WhatsApp,
kuria kungi guothe tugerete gukorwo tukimwetha na kuma thiini wa wiki yo yothe uria tukoretwo tukimwetha gutire ona kuru turakorwo twinayo ya kuria mwana ucio angikorwo kana ari. Ni uria ingihoya ni ati angikorwo wi hau niwe wina mwana ucio, rekereria mwana ucio acokerere nyina nigetha acoke thukuru. Kana angikorwo wi hau na wina kuru ya kuria mwana ucio angikorwo ri, no uhote gutuhe riboti. Ona ungituhe riboti ya kuria mwana uri, ona ndugatinde ugitwira ritwa, tuhe riboti ya kuria mwana ari, kana ko niwe winake umurekererie nigetha mwana ucio ahote gucoka thukuru. Kiria twina bata nakio no mwana acoke thukuru, ona ti uhoro wa macira ta mwana acoke mucii. Mwana ucio witu etagwo Salini. Ithuĩ ma nĩ tũrahoya kwa andũ a wendi mwega arĩa mangĩkorwo monete mwana ũcio kana mangĩmwona magĩe na ũndũ wa kũrekereria mwana ũcio nigetha ngoro citũ ciganĩre. Mwana ũcio nĩ aracokaga cukuru na nginya nde mĩthiĩre mĩingĩ mwana ũcio ahoreraga o haha ũguo. Nĩ mwana mwathĩki, nĩ athiaga nginya nyũmba-inĩ ya Ngai na tarĩu nginya araugaga athiĩ o gũteithania. Araugĩte athiĩ gũtwara nguo gwa children home. Rĩu twĩna kĩgirĩko kĩnene mũno nĩ kũrigwo mwana ũcio kũrĩa tũngĩmũruta. Nĩ tũmwethete o ihinda o inene o kũigana kuma o Friday. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte tũkĩmwetha nginya rĩu nĩ tũkinyĩte mũico. Rĩu tũkauga mũndũ ũngĩmuona kana andũ mangĩmũigua woi nĩ moke mamũrekererie, ona akorwo no habara-inĩ mangĩũka mamũrekie, ithuĩ twamoya no tũkũiganĩra na tuge nĩ wega. Nĩ tũramahoya ma ũrĩa angĩkorwo enake nĩ oke amũrekererie na Ngai no ekũingĩrĩra na Ngai no egũtema njĩra. Rĩu ma tũtirĩ na maingĩ, twĩna kĩgirĩko kĩingĩ mũno tondũ nginya nĩ tũkinyĩte mũico. Kũhoya tũhoete tũkarigwo nĩ atĩa. Rĩu nĩma ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuuga. My daughter Sherine Wambui niwe ndatire gukorera ndĩ wiki wĩna mĩeri ĩna. Nĩ rũgano tũtwaranĩte nawe. Akorwo nĩ niĩ ngũhĩtĩirie ta ndĩ mũciari waku, ndahoya ũndekere ũcoke na mũciĩ ngĩthayo. Kuma waumire mũciĩ niĩ ndirĩ ndona toro. Ndakũhoya mwana wakwa ũndekere. Akorwo nĩ niĩ ngũhĩtĩrĩtie ũcoke na mũciĩ nĩgetha ngĩthayo. Ndĩmwethete kũrĩ andũ aitũ othe, ngamwetha kũrĩ arata ake othe, ngamwetha kũndũ guothe ngamwaga. Ndĩmwethete mũno, ngamwetha biũ na ndiramwona. Mũtũrĩre harĩ niĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno tondũ njiguangĩtie ahingũrwo ngauga mwana wakwa nĩ oka. Ndahingũra ngakora gũtirĩ mwana wakwa aroka. Ndikomaga ndirĩaga. Akorwo ũrahena mũndũ ena mwana wakwa niĩ ndirenda cira. Nĩ oke andekerie mwana wakwa ona akorwo nĩ bara nĩgetha ngĩthayo. Kũrĩ mũthenya wa Friday mweri 3 nĩ ndaumire wĩra ngĩũka ngĩkora my daughter ndarĩ mũciĩ. Nĩ ndorĩrĩirie itũra kũrĩa arĩ. Nĩ ndorĩrĩirie ngĩthiĩ ngĩũrĩrĩria shopkeeper kana nĩ onekete area. Akĩnjĩra nĩ okĩrĩire hau na amwĩra athiĩ children's home gũtwara nguo. Then harona kairĩtu kangĩ kamumagarĩtie akĩmũria athiĩ kwa, akĩmwĩra athiĩ children's home. Mwana ũcio wakwa akoragwo very disciplined, nĩ mwana wĩ itĩo na andũ, nĩ mwana mwega. Ona ndirĩ ndaigua, ona tũtirĩ twaigua itũra atĩ kũigua he handũ hihi angĩkorwo onekete na kamwanake, tũtirĩ twaigua. Tũtirĩ twaigua ona. Njĩrĩte he handũ egũthiĩ, twatiganĩrĩrĩte nake egũthiĩ saruni. No December-inĩ nĩ anjĩrĩte nguo ciake nĩ arenda gũgatwara children's home. Ũguo ona ndoka nderwo nĩ athire children's home. Ndionire ũndũ mũnene tondũ December-inĩ nĩ anjĩrĩte nĩ agatwara nguo. Ũrĩa agire gũka mũthenya ũcio wa gatano kũrĩ Friday, kwarũmĩrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndathire ngĩandĩkithia borithi ya Wang'uru ũhoro wa kũũra gwake.
Rĩu makĩnjĩra makĩnjĩtia mbica, ngĩgĩtiga mbica yake, makĩnjĩra nĩ mekũndeithĩrĩria kũmwetha. Nĩ thiĩte Children's Home na gũtirĩ handũ aroneka. Arathomagĩra Mugumo Girls, aracokaga cukuru Monday, na nĩ twakĩbangĩte o wega na tũkarĩha school fees nake, twarĩhire o nake, na tũgĩkĩaria nĩ twarĩhĩte school fees na tũgeka shopping. Rĩu tweharagĩrĩria athiĩ saluni nĩgetha akĩndwo njuĩrĩ, acoke rĩu nĩgetha acoke cukuru kũrĩ Monday. Ona nĩ kĩmako gĩatũkũrire kuma mwana ũcio ora, tondũ nĩ mwana ũtara na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa itũra, nĩ mwana tangiuga arakĩrĩ na waganu thĩinĩ wa itũra, na kuma ora nĩ tũgerete gũkorwo tũkĩmwetha, nĩ tũmwethete nginya mĩtandao-inĩ, mbica ciake nĩ tũkoretwo tũgĩcitũma thĩinĩ wa Facebook na kũrĩ WhatsApp, kũrĩa kũngĩ guothe nĩ tũgerete gũkorwo tũkĩmwetha, na kuma thĩinĩ wa wiki o yothe ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwetha, gũtirĩ ona kuru tũrĩ tũrakorwo twĩ nayo ya kũrĩa mwana ũcio angĩkorwo kana arĩ. Niĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ angĩkorwo wĩ hau nĩwe wĩna mwana ũcio, rekereria mwana ũcio acokerere nyina nĩgetha acoke thukuru. Kana angĩkorwo wĩ hau na wĩna kuru ya kũrĩa mwana ũcio angĩkorwo ũrĩ, no ũhote gũtũhe riboti, ona ũngĩtũhe riboti ya kũrĩa mwana ũrĩ, ona ndũgatinde ũgĩtwĩra rĩtwa, tũhe riboti ya kũrĩa mwana arĩ, kana akorwo nĩwe wĩnake ũmũrekererie nĩgetha mwana ũcio ahote gũcoka thukuru. Kĩrĩa twĩna bata nakĩo no mwana acoke thukuru, ona ti ũhoro wa macira ta mwana acoke mũciĩ. Mwana ũcio witũ etagwo Salini. Rĩu thima nĩ tũrahoya kwa andũ a wendi mwega arĩa mangĩkorwo monete mwana ũcio kana mangĩmuona, magĩe na ũndũ wa kũrekereria mwana ũcio nĩgetha ngoro citũ ciganĩre. Mwana ũcio nĩ aracokaga cukuru na nginya nde mĩthiĩre mĩingĩ, mwana ũcio ahoreraga o haha ũguo. Nĩ mwana mwathĩki, nĩ athiaga nginya nyũmba-inĩ ya Ngai, na tarĩu nginya araugaga athiĩ o gũteithania. Araiguĩte athiĩ gũtwara nguo gwa Children's Home. Rĩu twĩna kĩgirĩko kĩnene mũno nĩ kũrigwo mwana ũcio kũrĩa tũngĩmũruta. Nĩ tũmwethete o ihinda o inene o kũigana kuma o Friday, nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte tũkĩmwetha nginya rĩu nĩ tũkinyĩte mũico. Rĩu tũkauga mũndũ ũngĩmuona kana andũ mangĩmũigua, woi nĩ moke mamũrekererie, onakorwo no habara-inĩ mangĩũka mamũrekie, ithuĩ twamoya no tũkũiganĩra na tuge nĩ wega. Nĩ tũramahoya ũrĩa angĩkorwo enake nĩ oke amũrekererie, na Ngai no ekũingĩrĩra, na Ngai no egũtema njĩra. Rĩu tũtirĩ na maingĩ, twĩna kĩgirĩko kĩingĩ mũno, tondũ nginya nĩ tũkinyĩte mũico, kũhoya tũhoete tũkarigwo nĩ atĩa. Rĩu niĩ ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuuga.